Nĩ rũcinĩ tene tũkoha thabarĩ nginyagia itũra rĩa Ndia gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Limuru, nayo ndurumeni itũ tũkamĩerekeria mũciĩ-inĩ kwa George Nyutu. Nyutu nĩ ũmwe wa arĩa makoragwo na mũrimũ wa mukingo gũkũ bũrũri-inĩ. Ta arũme aingĩ, Nyutu ambĩrĩria kurwara nĩ amaĩrĩirie gũthiĩ thibitari. Mbere ya ndimenyete ndi positive nĩ ndaikaraga ngĩrwara ngarĩo nĩ mũtwe na kũharwo, no hĩndĩ ĩyo ngiuma Kenyatta nĩ ndorĩte maitho, niĩ ndionaga nĩ ndorĩte maitho, no rĩu andũ matũra moigaga nĩ gũtua ndĩtua tondũ niĩ maũndũ makwa nĩ ndĩkagĩra, no nditinagĩrĩra nao tondũ njugaga niĩ mehia maya nĩ makwa. Ĩ hihi nĩ ũcokagĩria mwene nyaga ngatho rĩrĩa ũgũkĩra ũtegũturwo nĩ handũ? Itaro cia Afrika ya irathĩro na ithũĩro nĩcio itongoretie harĩ ũgwatania wa mũrimũ wa mukingo gĩtaro-inĩ kĩa Afrika, gĩcunjĩ kĩnene kĩa arĩa mekorete hatĩka-inĩ ĩno magĩthiĩ na mbere ona gũthutũkanio. Ũkĩmũbara nĩ njamba ĩiyũrĩtwo nĩ gĩkeno ona riri, no ndũkahiũhe gũtua cira mũthengia wa gĩkeno kĩu agereire moritũ maingĩ. Ndahikĩtie mũtumia warĩ na ciana 3, no ndakĩnjĩraga we arĩ positive. Ndanjĩrĩte ndacokire gũcoka kũria raizu thutha atĩ arĩ positive tondũ nĩ nderĩtwo gwĩko ndũ ahikĩte agakuithia muthuri, no rĩu okaga ndakĩnjĩrire. Gukorwo ategũthiĩ thibitarĩ hĩndĩ ĩrĩa arwara na kwaga kwĩmenya kana arĩ na mũrimũ wa mukingo gũgĩcũngĩrĩria maitho make kũũra. Ũndũ ũrĩa wacũngĩrĩirio kwamũkwo nĩ aciari ona arata ake. Rĩrĩa ndokire gũkũ mami witũ andorire andora ũguo, tondũ nĩ ta nĩ ndarĩ mũhoko wake, andora ũguo akĩmaka agĩkua. Akua rĩu ngĩgĩtigwo ũguo, na nĩwe mwana nĩ wa mũtumia, mwana ti wa muthuri. Rĩrĩa ndacokirie meciria makwa magĩcoka hau nĩguo ndoririe mami witũ kũrĩa athire, tondũ ndikĩmuonaga, makĩamba makĩhitha matianjĩrire atĩ mami witũ nĩ akuire. Rĩu ndĩracokire nĩguo tondũ ona maitho makwa matekuona ndathirĩra mbatĩrĩra handũ kaburi-inĩ. Ndĩraigua haha ndĩrona mũtharaba, ndahutĩrĩigua mũtharaba, ndĩroria nũũ, maranjĩra mamu wanyu akuire. Thutha ũcio ithe mũmũciari akĩmũgarũrũka ona kũmwamũka, kũrĩa nao andũ a nyũmba mamũtũngirie ciagago iria ihehenjete ngoro citũ. Tũgekĩra ũhoro ũyũ mũkonde kuona ona harĩa etiragia mũtũrĩre kwagĩa mairia ti hakwendeka. No na gũkĩrĩ ũguo, Nyutu nĩ athererũkĩirwo nĩ mũtũrĩre kumana na ũteithio ũrĩa amũkagĩra kuma kũrĩ kanitha. Niĩ ndanathitũkanio njũĩ ũhoro wa gũthitũkanio ũrĩa ũkorwo kũhana. Ũhoro wa gĩkombe gĩtirenda kũnyuo na mũndũ ũngĩ. Thani, niĩ ndarĩ na thani yakwa na nĩ yarĩ make, na gĩkombe ndarĩ ona gĩakwa nĩ kĩarĩ kĩmake. Gũkorwo atĩ arũme kaingĩ na kaingĩ matiĩyumagĩria kũmenyekana marĩ na mũrimũ wa mukingo, Nyutu nĩ kĩoneria atĩ nĩ harĩ na mũtũrĩre thutha ũcio. Ũngĩmenya tene na wanjĩrĩrie ndawa tene ndũngĩkinya haha nginyĩte, tondũ korwo niĩ ndaiguire ndagĩtarĩ na nyanjĩrĩrie ndawa tene ndingĩkinya haha nginyĩte. Ndingĩkinyire kũra maitho niĩ. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.